Ijui uguo wothe. Uyu kirira kiu giothe no menyo cio nginya batha gitonga kinyonaga uria twaceragira kuria gatura. Ui batha mwari gwari. Batha rimwe ni sevaga no rimwe Monica ni ngiraga ngeuria atiri na mwiroreri no atwire riria ndateithia mutumia wina thina hari uguo ri is it part of tithing? Ni ndinathie kanitha ndaruta no ni ndoya ngiri cigana ona wanengera mundu oka show arira aganamna ungioka haria Facebook auga 1 2 3 kana njui handu kari na tu challenges ngakadunga kaidos. Is that equal to tithing? I am not an authority in that area. Miroreri twandikira au thini wa comment section kana ungikorwo kiri muhunjia no ugitwire is that part of tithing? Is it part of tithing? Part of tithing. No umenyage ni kuri yo fatori iria turutaga kanitha hindi ya muhothi offering eno enge ya indo ta cia migunda offering ni kuri tithe yes ni kuri charity oguga charity work tondu urenda kunjira ndorokathi ndataithaga urenda kunjira ketuge no kweherera ureherera wa Ngai ho uyu muiyete